Hi everybody, Merry Christmas. I hope you're well. Niko hapa na best yangu. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Uko aje? And hoping Christmas inaenda poa. Oh, mi niko poa. Oh. Nĩkĩ ũtaranjĩtĩra thigũkũ? Ndagwĩtĩra thigũkũ. Ah, okay. Karibu. Nĩndetĩka thigũkũ. Merry Christmas everybody. It's a good deal. It's a good deal. It's a happy season. It's a season of joy and sharing and kindness and all things that are good. Amen indeed. Na sisi sasa tuko kazini. Eh, bana. Eh, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, tumepatiwa cha kukula huku kazini. Yes. And we have Ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai. Hey. Mwathani agocwo. Akumia muno Helen. Ndũkĩgeithia andũ. Merry Christmas, Merry Christmas andu. O nĩ andũ kana nĩ Merry Christmas viewers. Kũrĩa guothe mũrĩ. Rĩu twĩ gũkũ wĩra niĩ nĩ ndarĩkia gũtungatĩra andũ rĩrĩa ndareka breakfast. Njoke rĩu thiĩ ngarĩe thigũkũ nani. Na ĩkĩwa Ngai ndĩkae kũndĩa so ũramwĩcĩra all the best mahinda maya ma thigũkũ. Mũgĩe na mahinda mega mũrĩe, mũkure mũjinerepe, I mean mũnenehe rĩu mũgĩcoke mũgĩkwo mũgĩkwo maũndũ mega nĩ Ngai na Ngai akĩmũtũrie wega-inĩ wake na mũtikariganĩrwo gĩtũmi kĩa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ nĩ Kristo aciarwo nginya ngoro-inĩ cianyu na rĩu ona mũgĩe na mwaka mwerũ wa kĩrathimo na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Niĩ ndikũhoya thigũkũ ta gacuri tondũ niĩ batie gwĩtĩrwo nĩ Hereni no tondũ ndaretĩra andũ no oririe niĩ ndikũmũria. Rĩu nĩ ũragũthithia. Ndungata nĩ ũragũthithia. Thank you mũno. Ngai wa muoyo akũrathime. Asante sana. Na wĩke wega ndũhota kũbalance moko cico. Eh. Ona twakwendithiria Christmas njega. Thank you. Hey. So, Francis, Yes. at least ithuĩ nĩ tũkĩrorirwo wega. Ĩĩ tũtirĩ na ũru. By the way, nĩ Helen niĩ the last 16 years ngoragwo kwĩra Christmas. All Hingo the ciothe, time? All the time. Ĩyo nĩyo routine yakwa the last 16 years. We, So even this year the same. Rĩu koguo niĩ Christmas ciothe ndĩciũĩ ndĩ wĩra. Mwathani From mwega. the year 2006. Yes. Hingo ciothe niĩ ngoragwo wĩra Christmas. Haya, Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. All right, you guys, let me take you a bit of a tour. Ni kuonyeshe what's happening around. So at least tumeletewa food huku kazini kwa wale wanafanya kazi. At least tutigũgĩkora ciekĩrwo maĩ. So this is where we are having our snacks as we are working. So sahi tuna work. Say hi. Hi. These are the beautiful people who are serving us. And guys, this is the choir that is supposed to be coming after this. Hi, how are you? Say hi to people on Facebook Live. Can you sing a number for us? Yes, please. Shangwe, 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 shangwe na tuimbe. Mkombozi Yesu amezaliwa, leo tuimbe haleluya, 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 tuimbe haleluya, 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 tuimbe haleluya. Sote tushangilie, Mwokozi kazaliwa, tumepata Mwokozi. Haleluya, haleluya, shangwe shangwe na tuimbe, Mkombozi Yesu amezaliwa, leo tuimbe haleluya, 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 haleluya. Tuimbe haleluya, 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 haleluya. Tuimbe haleluya. Woo! Beautiful. So where is this choir from? This choir is from the Archdiocese of Nairobi, but we are based in Kiambu. Kiambu. It's called True Vine Choir. All right, True Vine Choir. True Vine Choir. Thank you so much. You're singing so beautifully. Endeleeni hivyo hivyo. All right. Merry Christmas, Merry Christmas, eh? Oh, Merry Christmas to you too. All right. So that is a choir preparing to go on air. And I'm walking you guys to my new baby so that you can see her. And here she is. Thank you so much to Riri Cars for making this car available to Hellen, especially during this Christmas time. So this car is really nice, you guys. If you're looking to get a car that is spacious, hey, this is the car to go. Of course, kuna vitu zangu mingi hapo ndani, so I don't know whether I'll be able to be showing you everything. Na kwa mbio inaenda vizuri sana na iko na pia na automatic brakes. Leo asubuhi nilizisikia juu kuna vile nilikuwa ninipiga emergency brakes mahali, and I tell you guys, this is a safe car to have. I liked it, I enjoyed it. Let me show you the boot. Of course, that is my bag. Mimi na red sijui tulifanywa nini. That is my bag ya kutravel ushago. Let me see whether I can get it, can get the boot open. So haikuji na spare wheel, but inakuja na hii. Hii ni ya kuinflate mguu, so in case upate puncture, unaiconnect pale kwa nare ya gari and then unaiconnect. Na pia kama puncture ni kubwa, you can put some liquid. Kuna liquid fulani nilionyeshwa yenye unaeka kwa hiyo mguu, so instead ya kuchange tire, this is what you fill it with. So hakuna kuchange tire kwa hii gari, ni tu kuweka hii liquid and then ina seal whatever damage that it was done, if it is not very very bad or critical. So yeah, this is my new child and I'm loving her, my time with her. She's beautiful and I can't wait to go show my mother the new child in the family. So if you want one, please visit Riri Cars here. Riri Cars, they will sort you out. Actually, hata waambie you want discount ya Hellen Muthoni. When you tell them you want discount yenye ulipea Hellen Muthoni, sure they will sort you out. I will pin their number there down so that you can contact them. Inside the car, this is the way it's looking from that mirror from outside, or I don't know from where side. Yani unaona ni gari maridadi, iko sawa kabisa na munywire wayo wa maguta ndũrĩ igũrũ. So but I don't know. Riri walini bless na full tank, so sijui, sijaiweka hata once, so sijui, but that is it. That is it. That is my Christmas gift and I'm grateful for it. So we are at work. Ndikĩrĩ wĩra nĩ njũĩ ni ngũgĩthiĩ ciekĩrwo maĩ no hatirĩ na thĩna. Ngai mbere in everything. I hope you're well and I am trusting God to bless you in everything that you're doing. And even as we celebrate, please remember to celebrate with those who have none or who have very little, or even just call somebody and wish them a Merry Christmas. Actually, call me. Mimi nipigie simu. Kama uko na namba yangu ya simu, nipigie tafadhali, uniambie Merry Christmas. I would love to hear you, 'cause unaona sisi tuko kazini, sisi tuko kazini and you are there at home enjoying yourself, but it's all good, it's all good. May God bless you. Thank you for supporting me throughout. Thank you for being my fan. Thank you for always sharing my content. Thank you for telling me I bless you, because that is the most encouraging thing you can ever tell to somebody who is on this side, ajue chenye chote anafanyanga is not in vain. I also want to encourage somebody who is going through hell right now and you're wondering. I am here to encourage you and tell you God is with you. He will take you through and He is with you all. God, don't give up, don't give up. The Lord is with you. He will take you through. Ndungata, kaĩ wathiĩ? Alright, wainuka tene atia? Nĩ tondũ ndarĩkia wĩra thiĩ Oh, karia thigũkũ. Tondũ nĩ Christmas ũmũthĩ. Nĩ Christmas ũmũthĩ. Alright. Ĩni. Ũkĩgeithanie mũno na Ngai akũmenyerere. Thengio, thengio, And thengio. Na Merry agwĩke Christmas. maũndũ mega na akũhotanĩre. Amen. Na shirika yaku marathimo na magĩe na mwaka mwerũ wa kĩrathimo na tũtũrĩre Ngai kĩheo nĩ muoyo. Amen. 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 Alright, thank you. Thabarĩ njega. Njega. Mace harĩa. Alright, nĩ tũkũmũgeithia. Mase, how are you? He, reke ngwĩre ndungata. Hey, Ngari reke ngwĩre, blessings of God. God is amazing and he's with us all through. He has not allowed me to show his car, but I hope he got it from Riri and it's amazing. Woo! Hey, hey. Nimenyenyekea, Mungu anitumie. So whatever situation you're in, and also I've learned something also, celebrate your small beginnings, whatever it is. Let me tell you, nĩingĩrendire Mercedes kana any other car, but whatever I can afford or whatever I have right now, I am happy and grateful about it. So whatever you have right now, celebrate it and tell God thank you for giving it to me as you wait for that other one that you want. So allow me to take you back to where my tea was as we wait to go back. Ah, yes, I was calling, I was saying you call me to wish me Merry Christmas, si saa hii nikiwa hewani nikiongea na watu. Usinipigie saa hii, nipigie baadaye. So this is where we are seated, as I told you. So ukitaka kwenda studio, si tunapitianga hapa. So huko ndiko tunaenda to Inoro TV, but right now I'm going to have something to eat before I go back because we need energy, energy, and this is my breakfast. Ndio nimetayarishiwa saa hii hapa and it's amazing. So yes, unless uniambie kitu ingine, sina ya kusema. God bless you and have a merry, merry, merry Christmas and God bless you. Amen. Bye.